ndegire guthi guteo na kuu niki niguo merio mbura ciakwa merio manjoe mandwaria na kuria mwena wa Rugiri rucine gwake thaa 11 ngithi ngikio na kuu na ngithi ngitonye nyumba hiyo yari ya ndoro yararagwo ni njau na mburi ngigirwo riri hau ndigekotoni kiarekirio ni nani ndoragia handu ha kuigirira ngigikomera twana tutu twatigitwo ni muiritu wakwa twiriri kairitu na kahiri magikirehwo kuu mareho kuu ri matigio maria mari yo ri magekirwo thani ngoka ngareherwo ngerwa twana tutu twa my sister turaikaraga tukanjira ati icio ni irio iria tukuriaga na Kamau na Mamira ni ukuria so tata ngamera atiriri Ayubu ri ariaga ruitiki ni no ngoni matigio ndekirirwo thani Lazaro ariaga ruitiki riu nie ndi murathime muno tondu ndirekirirwo thani no ngoni matigio nie ngakiria ndona ni ndiracoka muoyo ri ndona ndiracenjia ri irio igetigwo riu ri haria ndaikaraga ri ng'ombe cianyuaga mai na hau kakithingura gera ciru arero ciana cikarage hario ri ni icio tondu muiritu wakwa nake ni akiurie ndari na uikaro na ikaraga kibira ati na kuria raini saba riu ndako kumucine ingatirwo niguo ndakioire niguo nderire kamwana kairitu ati thingura kihiga haha tondu makwa matire na hinya uthi urinde haria mai ni urehe turi nie ngire ona ngiaririe ndiaiguaga tondu ndaigua tari nyama ndirare tiri wa guthinga aniguo athire muthenya ungi agiuka akingora handu njikaire kamuteini ndakiritaga kuma ta haria ngoka kamuteini haha ngaikara ho tondu kuria ni kunungire mathuguma ma mburi na mai ma mburi ndoka ndaikara hau anjirire ati niwe njukagira rucini tene tonyo na tangakora witite na karurigi karia ngimwira mami ndie kuita ndireita tondu ona Ayubu angikorwo Ayubu ni ekirirwo iraka ri ona ni ngukirita njikirwo iraka acokire na thutha no ni idea akuheaga ni idea heaga yoria ingiuraga tondu ndikiri na kiene akiruga amakeria na ngimeke nino thaburia gekirwo mai na miti ino ya nyeni etinirio haria igire ri ni ndagucirio tuko mama mutumia akoma tondu ni agithire gukoma ngigucia ngianjia kuria mikondo ria nginya ni mikori iyo ni kuhuta ngiria rucini agiukira akiuria thaburia ino tondu atigire ina iko kamikori ngimona ni ndirarire oi riu na ndiragire gukuheire reke ngete cibu yo kiamenye uria gugwika mwiroreri karibu sana muthenya wa umuthi ndina mundu wa Ngai ya witagwo Joyce kana Asiro Wanjiru wa Iganjo Wanjiru wa Iganjo na rugano uria naruo ni rugano ruritu muno ungiruthikiriria ni ukuigua ni rugano ruritu mutumia urona haha akomete thibitari mwaka ungi na ungi miaka 5 thibitari 5 good years na rĩu mwaka wa gatandatu niguo umire Kenyatta thibitari ko ni gwekirwo macakaya agituika ni athie na thikora ngata haha ni ekwiyaria ni egutuhe rugano rwake na tutanaigire rugano ini nyambe ngwihoya ati witikire gusubscribe thini wa channel eno na Ngai witu ni egukurathima nie ni Macharia wa Wairu. My sister, how are you? I'm fine. Uri kwega na Ngai? Ndiri kuona Jesu. Ni ni makite newe. Ndirigete kuigwa mundu ina hinya githemba kiu. Ni Ngai. You can afford to smile again and again. Amen. Tondu wa Ngai Ni tondu wa Ngai. Riu kugeithia mwiroreri ugimwere maritwa maku na kuria ugiciaritwo. Ni maritwa njitagwo Joyce Wanjiru wa Iganjo na gwitu ni ruthigite njiarirwo itura ria ruthigite haria matukaini turigane twika hakuhi na kanitha wa PCA njira ya guthie na rurie rwa Karai na tuciaritwo gwitu turi anana ni ndi wa gatatu airitu atandatu na anakeri na ni ndi wa gatatu na ndi mutumia wa ciana igiri kairitu na muiritu na mwanake na ngacoka ngahonokio ni Mwathani Jesu ni tondu bara iria ngerete ndingitoretie ndacoka cukuru ndathoma kanitha wega cukuru witagwo PCA witagwo Ruthigiti Kanyiha primary school iriganite na kanitha wa PCA ucio wa Ruthigiti na ni ndathomire ngikinya nginya standard 6 na ndi standard 6 kuguru gwakwa gukianjia kuimba ngirwo ni guthecetwo ni kamuti ati kakinyite mai ma ndigiri ngeragwo ni tetanus kuguru ni kwanjirie kuimba ri kiara kiki kinene gia kura gikigea na irima nathi ngithie cukuru ndathia ngirutaga mahiga nathi kwari na ruo muno ni ndathire ngeremwo ni guthoma ni tondu wa kuguru gutura na riria ndathire Kenyatta kiara kiu ni giathire gigitinio kiara kiu gikirema kuhona
kiarema kuhona ni ndajiri ni kwirutira wira wakwa tondu ru ni ndacoka ni ndaremwo ni cukuru na ndaikara na ndagia na twana ni ndacokire ngithie handu hetagwo Dagoretti Children's Center kwari na kambuni ya hinguritwo kuu ya Kenya Trot ngithie ngirutanga wira wa gutuma ndwano ici cia gutega thamaki na riria ndathire kuu ndathie kurutanga wira ngiremwo ni wira nondu wa kuguru kuu ngicoka mucii ndacoka mucii ndaikara ngari tondu ndina twana ngithie gwicariria ni ndathia ngandikwo wira wa nyumba ngathia kuhuranira nguo ndicaririo-ini niguo ndaikirio ngiguthwo ni ngari ndaikio ni ngari ngikio mukira-ini kuguru gugithecwo ni gacuma ndahetwo njikagire gatheca wekagira gacuma kau kiara-ini kiara-ini riu ndatheca karugire gayuka gagithecera haha iru-ini kuguru gukigia na kironda kinene muno riu guku kwarengirwo ndathie haria ndathie Kenyatta ndarorwo gugituika kuguru kuu kwina thina gwituika ndorwo ni Kenya gitini gwithie gugika ati na ni ndaikio ni ndagethukire mahindi na ndiamenyaga tondu ndathithia cokire gukira gitanda-ini ringi na thutha wa guikara gitanda-ini ni ndaikarire mwaka wa mbere ngithinjwo mugongo ngiikara mwaka ungi ngithinjwo ringi ngiikara mwaka ungi ngithinjwo ndathinjirwo maita mana mugongo na ni thina ucio wa kuguthwo ni ngari riu mugongo kirekania na njiragwo iciarirwo ngiciarwo hari ndari na gathina kanini ga spinal bifida na gagithondekwo na gagithira riu ndathondekwo ni ndacokire ngikirwo plaster mwiri wothe na kuguru gukirema riu kuguru gugitinio kwanjia kubutha gwatinio ni ndaikarire Kenyatta ta miaka 5 mwiri wakwa utari waigua na thimindeirwo ihiga ngikirwo plaster na ngikirwo mubira tondu akihotaga kuma ni ndaikarire miaka 5 ndagitari makiuga uge wao na wakinya muthia riu no ndwarirwo spinal injury iria iharigamu na ngireherwo wheelchair ngigirwo hau no witikio uria ndari naguo ni ndetikagia uria twarikanirite na Ngai tondu nderire Ngai ndaga gukua ureke ngahunjie na kuguru guku kumwe ni tondu ona ndatinio kuguru kiu giaku tigetinie no kirathi na mbere ona ndarwara kiu kiagu no kigima no kirathi na mbere nie Ngai wakwa ni ndaikarire ngihoyaga Ngai na ndiahotaga kwihoera ndirio na ruo ruu ruothe nie ndahoyaga ngahoera andu aria angi ndatua kuhoya Ngai gwacokia ngatho koguo ni ndamenyaga ni mirimu iria ndagitari matahotaga kuhonia Ngai endwarite ku nigetha thie ngahone ngamonie Ngai ni arutaga wira ngicoka ngiririkana uhoro wa Paulo tondu Paulo riria anyitirwo agikio korokoro Paulo ti kuiyete kana akoragana no kwira wa Ngai endaga Paulo athia karute kuu kuria andu mendaga kuhunjirio nigetha mahonoke ni tondu ni nyonaga thiini wa atumwo 24 na 25 riria atumirwo ero cira ni wathira igaga cira ti muthiru atwara nginya gwa Kaisari tondu amenya ona kwena andu mekuo mohetwo arenda kuhunjiria undu ucio nanye ndamenyaga guthie thibitari ti kuo muico ni ndamenyaga ni kuni wira wa Ngai ndirenda kuruta na riria ndaikarire ndatwarwo ku nderwo ni nguthie spinal injury ndamerie meherie wheelchair hau ndigathi na wheelchair ni ndithia na gukuru guku kumwe na kio kia Ngai ni ngutwara na mbere ni Ngai ni andungataga ndi ku thibitari na ngoni ona ndi ndiroima thibitari na ndagitari ni manyendete muno tondu ni maencourageaga muno makanjira juice uretikira kuthinjwo mugongo niki ngamira reke thinjwo nigetha muone Ngai ni ahotaga kuhonia maundu maria mutangihota kuhonia tondu inyuĩ murute wira wanyu mundigire ni ndakinyire muthia na makindutira indo ciothe na makindigiciria mandehera ndawa ngimera ona ndawa ndigacoka kunyua riu ngweterera Dr Jesus yoke ahonie ndatungatirwo ni Ngai mwaka wa gatano riu nigetha riu nginya wa gatandatu riu niguo manjirie ni manduta cuma ciothe ona kwari kindu ta mweri wenana tondu ndaikarie mieri 3 ndithembe gikinya ni macokire makinjira makindehera ngameraga ndawa ndikunyua na riria ndaikarire handu tondu ndarigiceirio na kanyamu karia karigicagiria mundu e murwaru ri nie ndonire ndi thabari ndathiaga Ngai akindungata ndi handu ndirathie handu hana ta munandoro tonyagio ng'ombe no mwena na mwena kwari kuhure plaster na riria ndakinyire hau tondu ndakinya hau ni ndarugamire na maguru makwa na ngiona ndarugama na maguru meri ndakorire thakame ikinyururuka hari ngiringwo ni tha ngira mwathani andu ani aria matoretie tondu haria mbere ndirona mundu no thutha waka tondu kwina andu ri Ngai nao ndahoya maririkane mage na gutorania ni ona ndieririkanire ni no gutonya ndatonyire na riria ndathire ngiume no ndaonaga ta ndathie mairo ta ngiri igiri no ngikinya haria mwiri wakwa ndwari na nyama uria ndeigua tondu ni njiguaga thithi ngikinya haria riu nigetha thie ngarikie tondu haria hena giti ndirona giti kia githaka muno na nikikireire ta thio na tikiunure ni ndagiginyanaga muno nigetha nginye haria he giti kiria ndakorire mitare ene ikuraga githaka ndathire ndonyete na nyamu irangucia ikaima na nyama na ni ndeigua ruo ta rwa mundu biu uria mundu aiguaga hatikaini niguo ndathire ngikinya hau ndakorire muraika mwena na mwena ngikirwo nguo ngicoka githi ngikaririo giti na mandiko maria ndaheirwo mandiko methini wa Jeremia imwe uria Musa atumirwo ni Ngai akiuga ni atondoiraga ndonire ndaheo cabi ya roko
cabi nene muno ngiro ni hetwo hinya na wathani wa kuhingura gikuna kwa ngoma na kurathima na kuruma ngicoka nginengerwo kihato ngicoka nginengerwo uthanju na ni ndatirithia Ngai ni ndahoragia Ngai kihato giki nakio ni giaki akinje ni gia kuhataga ngoro cia andu nigetha uikara utheretie nigetha uikara utheretie ngoro cia andu ngicoka ngiuria uthanju ru ni rwaki ngiro ni rwa kurithagia andu ngira Ngai wire ucio wa heri ngiro ndaigura mugambo wa njira ati ndige kwaria ta Musa ndige kuria ciuria ta Musa ngenda njirie kuhoya na ria ndanjirie kuhoya ri niguo ndokirire ndokira ndakorire ndi murigiciri na kanyamu kau nge sister mwe niwe wokire agikora njikaire thi ambire kundora ugu akiura etagwo sister Muombobia ni ndimuririkanaga akiura ora ari niguo athire agita aci angi magiuka makirutirira hau sister orire sister cia akiura riria orire athire agita ari angi moka makinjirigurira magikora njikaire thi makinjuria Joyce ni kingi marati kindu no wa gwikaria thi ngimona ni Ngai ndiramuria mirimu ira mutahonagia Ngai ni ahonagia niguo sister athire athie ri niguo anjirire atirire aca riu ri he ndigi urathi kurutwo na kuu thutha ngimera ndiri undu ndirenda gwikwo no mwe tondu ndigi ni ciirutaga tona ringi mwathinjaga mukanjikira kiria na ni ciirutaga no ru kindu ndari na thina nakio ona muthi undi nakio hau ndikwaritie ri ni thina wa mathugumo ndiratigirwo na thina wa mathugumo ni undu wa mubira uyu tondu ria ndacomokire uriri ndagwa thi ri mubira ndagukorire thi wirutite koguo ni kugucia wagucirie ngigia na thina wa mathugumo ni maikaraga magithinagia no ni njiraga Ngai ndikaga kuhunjia tondu ingira Ngai ni ndirathie na Ngai ndenda guthi kuruta wira waku ni ndindaga muthenya mugima na riria ndathire amanjirire hi amba wire ndagitari riu ambia guthondeka horo wa ngimura ndiguthondekwo tondu mubira ucio ni uragucirio ngimura ni ngoma utanakena tondu haria Ngai anginyitie ngoma ndaroi ni gukinya ho riu koguo ni ndiraina uhotani ndiri no ndungi ndiracoka aciari akwa ni mokire makingora hau riu niho ndagitari mamakagira tondu mami itu okaigire ati weti erwo ni mukumukuo uyu wi tondu riu ni ahana tarari kaba tondu ithu ni turaremirwo niwe tondu aiga ndeguthie spinal injury akiuga aroka aroragwo nu kio njeta iki muratu nengera kiheagwo maino uyu ti wakwa mami wakwa ru mujiari uyu ti wakwa uyu ni wa mwari wa maitu wakuire nie ni wira wa Ngai ndiraruta nie ni ndaiguire na ndagitari akigua ahatwo muno tondu ndagitari ni akuire jukumu yakwa na kundora na ni ndagitari undutire wira muno etagwo Dr. Gikenya ni ndimwendete ni Professor Gikenya ni ndimwendete muno ni wa orthopedic unit tondu na ingithie Kenyatta no nginyagia etangi atige ni ahe kindu tondu anjira ni njui kwi Ngai Joyce ogoro muthio ni uturaga ngimurona nditurite ni ngutura tondu ndenda kuhunjia Jesu na andu aria matoi kwi Ngai mamenyage kwi Ngai nani niguo ni ngenagira Ngai ni tondu hindi yo ndathie ri ndacoka gitanda-ini ri ndakoma hindi njikiritwo plaster mwiri wothe niguo manjirire atiriri ni gucoka ni tugutwara kura spinal injury tondu turona thina waku no gutherema uratherema ngikimera yaca ni ndiguthie spinal injury tondu ni nderire ihwa ria ndahoire Ngai ni aiguite ni Ngai arandungatire njiritwo ni mutungatiri ucio witagwo Gerson Njuruge ndathoma kanitha wake anguire muhuko na ndina magoro meri na ngathie ngiraga aria angi ona inyu mwetikia Ngai ona inyu ni mukuhona ni mukuinuka nake ndane undu ucio ona ru ni ndiciragia muno tondu ona andu ingi matieciritio uguo tondu na taru ndarutirwo ni mutumia ungi wira thiete gicagi riria ndakinyire handu ngigwa ndiri no ndungi ndigitie ndetire ndagitari akihituka ngimwenda Dr. Kifuga hebu kuja agiuka ngimwenda daktari mimi nasikia nilikuwa nimekaa jana chini na inasikia kutoka na ninasikia mwili yangu ule sister alikuwa ameniletea maji mwili yangu imewachana na ni amenimwagia maji moto nasikia nachomeka ndagitari ria kire suko guo ri akorire urire wothe uihurite mai ndiu kani ko makamakire tondu anjira njoe guko ni ndoire guko ngicoka ngirekia tondu ndina plaster mwiri wothe no guko ni ndoire athie ri ni ndoririe ndaiguire atiriri ka ngigwa mwiri wakwa wa guthwo nyamwire yothe kigamba kakihiga kiria plaster mwiri wothe ndekiritwo mwiri wothe riu kuguru no kuitekiritwo tondu na guku ri gutithiaga wega ni kwari na cuma ni kurutwo iriga kurutwo na ni kuimbaga ona ku niguo ndagitari okire niguo ndokirire ngiukira haha iguru he tumikanda itanda cia traction iri ikoragwo na tururigi kigucia karurigi na guoko ndagitari okariria nduriri oguo ri no kura mori aria manjuthiriria kuria kirito ndaikarite karamu gaka kariganitie na reception mandora ni kura marora niguo ndetire kana karugamite murango-ini gikoria kairitu hebu kuja hapa unajua mahali walking frame iko enda unilete
nä gathire gakindehera cucu nake warä hau nä kugagiga gambu arä må rango-inä akaiga ndagĩtarĩ mũtiũke muone ona ũyũ nĩ mũgũrũki agũrũkire arenda kuma ngĩmonia ona ndagũrũka ngũrũkĩte nĩ tondũ wa Mwathani cucu Ngai nĩ andirikanĩte tondũ wona ndanahoya Ngai nĩ aiguĩte mahoya makwa na tondũ nĩ hunjĩtie gũkũ rĩ ndĩrenda gũthiĩ kũhunjia nja atĩ nĩ wahoyaga mũno Kenyatta mĩaka 5 ndahoyaga ũtukũ na mũthenya no niĩ ndirĩ ndagĩa pastor na ihinda rĩakwa rĩa kwĩririkana niĩ ndatua kũhoya ngatwarwo kũrĩ andũ arĩa me njera ngatwarwo kũrĩ andũ arĩa me thibitarĩ ngatwarwo kũrĩ andũ arĩa me ICU ngatwarwo kũrĩ andũ arĩa me rĩera-inĩ na thĩ nyũmũ na maĩ-inĩ rĩu ngoragia Mwathani tata ngaigua cokia ngatho ndaiguaga na mũgambo cokia ngatho rĩu rĩ nĩ gwakinyire handũ ndagĩtarĩ oka working frame goka ngĩra kana atĩrĩrĩ thibitarĩ gũtirĩ njaga njoha cuka ũyũ nyume thakame ĩitĩkire na niĩ ndĩmerage thakame ĩrĩa njũru yume na ĩrĩa ĩtarĩ njũru ĩtigwo mwĩrĩ niĩ ngĩkĩnyita ka working frame gakwa ndiũĩ kana nĩ waikara thĩ ũkaga ndũkaigua tarĩ mĩigua tondũ nginya kũgũrũ kũrikĩrĩ ndakinya na kũmwe ndaigua tarĩ mĩigua no nderaga ngoma igũrũ nĩ ndĩrathiĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia na nĩ ndĩrahunjia no ngona mũthenya ũmwe ngũhunjia na gũkũ kũgũrũ thiĩ njĩre andũ ũrĩa wĩ mwega thiũrũrũke audience ici ciothe ngĩmeraga njoke njũke ngue ndiregete gũkua niĩ nĩguo ndakĩoire ka working frame gakwa ngĩgĩthiĩ ngĩmeraga ũrĩa Jesũ e mwega kũu wodi gũkũ wodi rĩu ngĩthiĩ reception nĩgetha hũre kondo na maroya atĩ ndĩrathiĩ spinal injury ngakuĩre kuo rĩu manyonaga makora nĩguo ndathire ngĩingĩra kĩoro tondũ nderĩte Ngai niĩ ũguo nĩ nguma Ngai na njugire gũthiĩ gwĩthambĩra mbabu ũreke thiĩ ngagũcokeria ngatho kũu ndathiĩ ngĩkora kĩoro gĩkĩ hinge ndathire ngĩkora mbabu ĩhingũre ngĩtonya na ngĩhinga niĩ ngĩrĩra watheruku ngĩcokeria Ngai ngatho ona itangĩhota kũririkana na ũmũthĩ ũyũ tondũ ndahoire nginya na ruga itarĩ ndahoya nayo ngĩrĩra Ngai ngĩmũcokeria ngatho ngĩmwĩra Ngai niĩ ndĩraririkana ũhoro wa maandĩko me thĩinĩ wa kĩrĩa wa Mariko 2 kũrĩa Simeoni ahoire Ngai akiuga ndagakua tonete mũhonokia na mũhonokia nĩ aciarirwo nake mũiyũkia kanitha-inĩ agĩcoka akĩra Ngai rĩu nĩ ndakugĩra ũhoro rĩu ndaregete ona gũkua ngĩkĩra Ngai na niĩ ndarauga mĩhoya ta Simeoni nĩ ndagĩthire ngĩgĩka atĩ ngĩgĩthiĩ ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩhunjagĩria andũ ngĩcoka ndacoka rĩ ndahingũra mũrango rĩ ndakorire mandagĩtarĩ maihũire hau ndagĩtarĩ manyona no kũra marora nĩguo ndamerire tigai kũmaka ndamwĩrire mĩrimũ ĩyo mũtangĩhota kũhonia he Dr. Jesus gũkaga na akahonia tondũ ũrĩa mũtangĩhota gwĩka Ngai nĩ ahotaga gwĩka na nĩ mwaruta wĩra wanyu mwarĩkia na nĩ ndamwenda mũno tondũ nĩ mũranyendete ngĩkĩmacokeria ngatho cia mwanya niĩ nderwo ngathiĩ wodi rĩ ndamerire niĩ wodi mũtũhe mũndũ ũngĩ gĩtanda ndakorire gĩtĩ kĩarĩ hau ngĩmwĩra njigĩrĩra ipirũ njikarĩre tondũ ndikĩrĩ na ironda ngĩgĩikarĩra ndaikarĩra ironda icio ũgĩte nĩ ũndũ wa gũkoma ihinda inene nĩ ũndũ wa gũkoma ihinda inene na ndĩna plaster rĩu no ũrĩa wangarũraga akanjejia mũbira agacoka kanjokia wambe ũnyitĩrĩre hau he rĩrĩ hau he waugire ũikarĩre gĩtĩ tondũ ndiũĩ ũrĩtũcokia rĩ ndĩrenda ũtũcorere mbica ya hĩndĩ ĩno waikara Kenyatta mĩaka 5 ũrĩa mũtũrĩre waku wakoragwo andũ anyu kana nĩ megũka gũkũrora hau nĩ ndĩrenda ũtũthererie ũrĩa gwathia tondũ mĩaka 5 nĩ mĩaka mĩingĩ nĩ mĩaka mĩingĩ mokire makĩnoga niĩ ona ndarwagwo nĩ mwendia ũgo atũriganĩtie ũgo nĩoka kũrorwo akahe kĩrĩ gĩa kũrĩa tondũ na kĩndũ kĩu ndaheo gĩa kũrĩa itangĩũka heo nĩ mũndũ rĩ ndingĩrĩa ũgo nĩ cai ũrĩa ũrehirwo waigĩrĩrwo hau rĩ ũgo hatirĩ mũndũ woka kũharukia kamũbaibũ ta gaka kanua gaikĩrĩtio gĩkombe-inĩ rĩ ndingĩrĩa no riri ũrĩa ndakĩrĩ naguo ndahumbĩtwo nĩ riri nĩ Ngai tondũ ndiamenyaga kana nĩ kũrĩa kana nĩ kũnyuagwo niĩ ndoyo kũhoya tu nderaga Ngai githĩ Danieli ndatũrĩte narĩaga irio cia mũgũnda ona niĩ ngĩkĩrĩa irio cia kĩroho Mwathani rĩ ona kĩrĩa Isaka hũne rĩ Ismaeli ndarĩ na wĩra mwĩrĩ wa mwĩrĩ ndũrĩ na thĩna niĩ ndakenagĩra Ngai tondũ Ngai nĩ ahete riri wa magegania tondũ ona andũ a kanitha moka mathiaga makera ũyũ ndangĩtorio nĩ gũkua arakua riri ũcio rĩ ũcio nĩ wari andũ moka thibitarĩ moragia rĩu nĩkĩ areka gũkũ no matiũĩ ndirĩ kũgũrũ na matiũĩ ũrĩa njĩkĩtwo atwaikaria mwaka kuma arengwo kũgũrũ andũ anyu matoĩ tondũ mũndũ woka rĩ aroka kũrora kana nĩ nguire no ũkaga gũkorora ngamũra no Ngai niĩ tiga ndũrĩte na Ngai akanjĩra kaĩ Ngai wakĩre mũno tondũ ona ndakua aranjĩra ndakandiga aranjĩra rĩu ndĩmuone anyendete na ndakua ndakandiga akanjĩra akwĩrĩire kũngĩmũragia niĩ nĩ twaragia nake tondũ aranjĩra ingĩtũra muona kana ngue niĩ ndĩramwĩra ndĩmwendaga ndikamũtiga rĩu nĩ marigagwo nĩ ũhoro wakwa mũno na nderagwo nĩ kũgũrũka ngakĩmera ndagũrũka ngũrũkĩte nĩ tondũ wa Mwathani nĩ hagĩkinyire handũ rĩu ngĩmera ndanina thikũ ithatũ ngĩmera rĩu ndĩrenda nyinũke makĩnjĩra ũgũthiĩ kũ ndagĩtarĩ akanjĩra tũthiĩ gwake ngamwĩra
tiguthii gwaku kuu ni kuo nguthii acio maigire matinjui to ni njui ni waciari kwa torio manderete ri mangianjirite ndi munyini ndi wakwa adaptwo riu ngigikura na njira itari njega ndwara nginya ku ngigithie ku ndathie ku ri kihingo ri haha kuria ni rugiri kwao haha ri na nyumba yakitwo ngiigwo hau na kuria ni nja ni kuria ni barabara-ini ndaigwo hau ndaraire hau na kahuyu che njikarite go kahuyu kare ndaikarirwo tondu nacio matiga kuire kare ga thibitari ngitigwo nako gutiri mundu urandora ndirarorerwo mianya-ini uguo gugituka thaa 11 ri to ni maramenya hau bara ni hagete na guku niguo kagwo tondu baba akiri kanjura ri niguo by the way hau ndona twira baba wanyu ari kanjura ni wodi iriku iyo kiria Kikuyu yetagwo Kikuyu hindi iyo Kikuyu ward ni the days of the Raja Kikuyu ari na mawodi ari na mawodi manene baba wanyu ari kanjura ati ari na rori rwake rwa Kenya etagwo Kenya no ngithi ruthigitio kwirwo rori rwa Kenya etagwo Kenya ni mwana wa kanjura rathini ko ni mwana wa kanjura rathini ko na hindi waracera na magugu na njojo na moi mahuritwo nginya mbica nake ekaga kambini na tondu ari wake amagia kanu riu ri ni ndarire thina muingi muno nginya andu manjirage nyume kuguthie muthuri umwe ni okire witagwo Gacero wa Murai na ni guthi ogo ndina namba hagucaria namba yake nguikirio mwarie nake akonifamu ndeto ino utana kinya u ha Gacero ri warehwo ni yakwa mucii ni socio waka Kenyatta nio makurehe na ngari ya socio waka na morio mwandehera kionje giki guku yuke giki atia no mamu wanyu ni nginya baba mamiorage riu takataka tene kionjete giki mwaturehera guku giki atia ni thogu ndirirugagira tondu rina sukari kana kionjeta giki ndiheaga mai ni no gutheka ni ona ndire ndagia hindi ya kurira ni ona ndiraga tungioria mwathani kazi twitainwo nawe ni ndiraga ni tondu wa Jesu tu tondu mwira unyendete guo unyendete ri ingikinya handu njura no nawe ndirikana baba ni ndiraga tu no ndiriraga ati ni tondu wa kwirwo kana gwikwo ana kana kuigua ndiriraga ona hindi ndagwire kuguru gukihindire giatuka nderire mwathani nie ngweta no tondu gamite na iguru ni ndirathie na mwathani ndikugocithagia na mega na ndikugocithagia na moru no ngoma ni njui ndakenaga ni tondu wandutire thibitari riu ri ni hagikinyire handu tuma haha gati ara waugire thibitari gwikarira gati rucini thinacara ri ngititikwa anake aitu eri makirwo manjite makirwo moke manjoe mandonye na kuria manjigari riu guku ni mucii kuria riu ni mucii ni ndu wa mwiroreri ri ni rugano ru ni ukuruheana ito ringi riu no rutukane muno ni ndu wa mwiroreri amenye ati wakinya kwanyu mucii gukunjiraga wararire nja ndararire nja gugikia thaa 11 niguo metirwo tondu ndikionje na matiranyenda ndegire guthi guteo na kuu niki niguo merirwo mbura ciakwa merirwo manjoe mandwaria na kuria mwena wa rugiri rucini gwakia thaa 11 ngithi ngikio na kuu na ngithi ngitonye nyumba hiyo yari ya ndoro yararagwo ni njau na mburi ngigirwo riri hau ndigekotwo nikiarekirio nie nani ndoragia handu ha kuigirira ngigikomera twana tutu twatigitwo ni muiritu wakwa twiriri kairitu na kahiri magikirehwo kuu mareho kuu ri matigio maria mari yo ri magekirwo thani ngoka ngareherwo ngerwa twana tugitwa my sister turaikaraga tukanjira ati icio ni irio iria tukuriaga na Kamau na Mamira ni ukuria tata ngamera atiriri Ayubu ri ariaga ruitiki nie nogo ni matigio ndekirirwo thani Lazaro ariaga ruitiki riu nie ndi murathime muno tondu ndirekirirwo thani nogo ni matigio nie ngakiria ndona ni ndiracoka muoyo ri ndona ndiracenjia ri irio igetigwo riu ri haria ndaikaraga ri ng'ombe cianyuaga mai na hau kakithinguragira cio warehero ciana cikarage hario ri ni icio tondu muiritu wakwa nake ni akiurie ndari na uikaro na ikaraga kibira ati na kuria yaini saba riu ndaku mucii ingatirwo niguo ndakioire niguo nderire kamwana kairitu ati thingura kihiga haha tondu makwa matire na hinya uthi urinde haria mai ni urehe turi nie ngire ona ngiaririe ndiaiguaga tondu ndaigua tari nyama ndirare tiri wa guthinga twarite tiri ona kairitu kia raifu kairitu kau ni kairitu kanene ona ngikahurira thimu nige gukuhira ndina namba ciakwa mutwe ukoria thia muikaraga na cucu wanyu gicagi kwa guka wanyu niki mwariaga na cucu wanyu reimire thibitari nige gukwira mwaria tiri twariaga tiri tukiria tiri na mamu wanyu muoyo muo tiga riu uguo baba ni kanjura na baba itu ni kanjura riu tiga uguo mai itangi ni ndingiatahire twanyua macio manyuagwo ni ngui na ng'ombe rimwe ngire kairitu kari atiri mai matondu mena giko muno ri oya kababa gatuoya tubaba tutu twa kacuku tu twagura tuhana tukombe maguta mathira ngakioya ngwira ndina ngakigiria nayo ngamura tengera uhithi uguo uthi hari itangi ni utahe mai ma kunyua
kana rĩrĩa agathire mami akoneire na ndirica akagũthire kobi ĩno ihiga rĩgĩtigwo kanua. Mwana agĩũka akĩrĩa ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra Ngai cũcũ amenikonga meno ikatoka. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ hiyo maji sitakunywa. Ngĩririkana ũhoro wa Daudi rĩrĩa Daudi mathiaga mbara rĩ erire nduga endaga kũmenya kana ena njamba akĩra ndungata ciake thiĩ mũndehere maĩ harĩa ma kũnyua na harĩa mera makagĩre mang'ethanĩire na thũ ciake na rĩrĩa mathire makĩgĩra okana maĩ macio ndanyuire nĩ kũrĩra arĩrire akĩona nĩ ma andũ acio mangĩakua nĩ tondũ wake na nĩ mwana ũngĩona ũrĩa aita thakame nĩ tondũ ngĩmwĩra ndikũnyua maite. Niĩ rĩ nĩguo twagĩkire atĩa nĩguo ndagĩikarire na kũu kanitha wa PCA waiga nĩ ũgũka harĩ tondũ nĩũkĩrirwo nĩ makĩmenyire ndĩkuo rĩ na Meron nĩ ibo rĩa ndĩkuo rĩ ndathambirio wega na ngĩkĩrwo na ngĩndehera karĩthũ ndĩigĩrĩre no ndakwĩra andũ acio moka marehe mone no andũ othe nĩ moĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere no rĩrĩa kanitha ũkiuma ũguo rĩ ndagucĩtio ta rĩthũ hakuhĩ kũgũithio thĩ na mũthuru ngĩharũrũkio. Ngai niĩ ndaimire na kamithi gatheri ngĩthiĩ rĩu kũrĩa ndaikaraga ngĩthiĩ ngĩkirĩra no irio itikũrehwo kanitha nĩ makuona bata andũ kanitha nĩ no nĩ moĩ matirĩ ũndũ matoĩ ndoragio ũyũ nĩ akũheaga ciugo cia gũkũmĩria ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ndaigua no nĩ nyũmagĩrĩrio nĩ angĩ. Rĩu rĩ ngĩkĩmwĩra twathiĩ andũ mathiĩ akĩnjĩra ithuĩ akĩũka kũ nyũmba ngĩmwĩra niĩ ndingĩhenania tondũ njaragia ma ĩrĩa ĩgũtũra thĩinĩ wakwa mamwanyu rĩu nĩguo ndakĩrio coka na kau kanitha he kĩndũ warehire nĩ marehaga nginya irio nĩ marehaga nginya mbeca nĩ marutaga biũ tondũ meragwo atĩ o thutha wa wiki atĩ thiaga thibitarĩ na nyuaga ndawa cia mbeca nyingĩ mũno ndawa itarĩ ndona tondũ na nginya Panadol ndiagũragĩrwo. Rĩrĩa ndonire biũ nĩ ndeha arehe andũ ameraga atĩrĩ kĩonei ũyũ ũyũ rĩ nĩ aracokire haha na rĩu rĩ waragĩria andũ aya wega tondũ anĩo mekũndeithia mathiko maku na he handũ ngũriganĩrĩtwo andũ moka andũ moka akamera ũguo na niĩ kwanja arera ndĩ gathuma-inĩ itoĩ kana nĩ kũhona ndĩrahona kana nĩ gũkua ndĩrakua waragĩria andũ aya wega njama ndĩmaragĩria wega tondũ nĩo makamũteithia mathiko makwa. Athiĩ agĩcoka agĩũka akĩnjĩra nderwo atĩrĩ nĩ thoguo ũnjĩre kana he mbica yaku ũhũrĩtwo wĩ wika ngĩmoria yago kaigĩrĩra ithandũkũ nĩ mũkahota kũgũra na nginya Panadol ya ciringi mũtirahota kũgũra ĩkai ũguo niĩ mũtikanathike tondũ nyonaga ona andũ makua rĩ kanjũ nĩ thikanaga Lang'ata tondũ ona athara ithandũkũ ndikwenda kũmũtwara tondũ ngĩkira nĩguo athire mũthenya ũngĩ agĩũka akĩngora handũ njikaire kamũtĩ-inĩ ndakiritaga kuma ta harĩa ngoka kamũtĩ-inĩ haha ngaikara ho tondũ kũrĩa nĩ kũnungire mathuguma ma mbũri na mai ma mbũri ndoka ndaikara hau anjĩrire atĩ niĩ njũkagĩra rũcinĩ tene tondũ nyonaga ta ngakora wĩitĩte na karũrigi karĩa. Ngĩmwĩra mami ndiĩ kũita ndireita tondũ ona Ayubu angĩkorwo Ayubu nĩ ekĩrirwo iraka rĩ ona nĩ ngũkirita njĩkĩrwo iraka. Acokire na thutha no nĩ idea akũheaga nĩ idea aheaga ũrĩa ingĩũraga tondũ ndikĩrĩ na kĩene nĩguo acoka nyũmba thire akĩra baba atĩrĩrĩ niĩ numĩtwo nĩ Wanjirũ anjĩrĩra gũikara ta Moi rĩu hava akiuma na kũu okĩte na mũkwenjũ akĩnjĩra atĩ waruma nyũkwa wa mwĩrĩ niĩ ndirũ rĩu itetagwo ngĩmwĩra niĩ ona ndinagweta Moi tondũ Moi nĩ mũndũ ta niĩ ndamwĩra ngũikara ta Ayubu tondũ Ayubu akiritire na ndiguire kũndũ ekĩrirwo iraka no ngo nĩ ekĩrirwo iraka rĩ ona nĩ ngũkirita tondũ nĩ mwandunyire mĩtĩ nginya nani ngĩkĩrwo iraka ta Ayubu. Rĩu ngĩtiga nderwo ũrĩa nderwo nĩ imba nĩ maiguaga na nĩ maimaga kũmwĩra ũrĩa maigua kĩgũthũka tondũ monaga ta ngĩngũthandekie tondũ nia yao ona ũtukũ nĩ mokaga kũhingũra hau Ngai witũ Ngai akarega tu tondũ nĩ ndikana mũthenya mwanjikirie mũkwenjũ atĩ mami ndiũ nĩ atĩ athire kuga nĩ kamwaki ndĩrakia hau tondũ kwĩna heho agĩũka agĩitĩria mwaki ũrĩa maya akĩnja nyũmba yake ndĩgwakio makĩna nĩ ya ndoro na rĩu kũrĩa tũthingũrĩte tondũ twĩkĩte matangari rĩ mahiga ma mũthingũraga mũkĩendagia kana mũgĩtwara ũngĩ matũkĩrĩaga tũtakĩrĩ na irio. Rĩu rĩ agĩthiĩ akĩra baba ũrĩa athũkĩtie nyũmba niĩ ndirikana baba okire akĩnjikia mũkwenjũ nona mwanake ũraikaire harĩa wagũthire rũthingo ũgĩcoka na nja mutumia warĩ kũrĩa wetagwo wa Nyambura ũcio nĩ ibasi okaga kũndora rĩ akĩanjia kuga mbu waiga nje ũrenda kũraga Wanjirũ. Rĩu rĩ nĩ ndagereire mbara-inĩ nditũ no Ngai witũ nĩ acokire kĩo na rĩrĩa ndonire biũ nĩ ngũkua nĩguo ndathire ngĩmakora ngĩmereka ũguo tondũ nĩ ndona nĩ ngũkua na nĩ mũregete kũngũrĩra ndawa rĩ mũnengere maratathi makwa ma thibitarĩ na marithi marĩa nderĩtwo ngũre ndawa ngagĩcaria wa kũngũrĩra ndawa erire mami nyina wa henya thiĩ ũrehe kĩbiriti na ũrehe maguta ma tawa magĩcina maratathi marĩa mothe nĩ ndũgamĩte ta haha he mũtĩ nao me haha ndĩmeroreire magĩcina macina agĩcoka akĩra mami atĩrĩ nyina wa henya kĩra maĩ kĩra haha itangi-inĩ agĩkĩra kiuga twagwĩthamba ona mathiko maitũ ndũkanoke
no twere woje ucio waku na kuweheria woje muciĩ ũyũ ũgakundehera magigithi woka kundehera gĩcambio gũkũ waguthagwo nĩ ngari kana warĩ mũrĩu rĩu rĩ niĩ na niĩ ngiuma hau ngĩũka ngĩmakora haha ngĩwakĩra ngĩthiĩ ngĩkĩra maĩ ta harĩa itangi-inĩ na niĩ ngĩmera mĩrimũ yakwa yothe na mathĩna makwa niĩ na niĩ ndamethamba na mathiko manyu gũka rĩ ti thĩna kana kwaga gũka ti thĩna tondũ Jesũ araiga kuma thikia kwao na ũrĩa mwĩtĩkĩtie amũrũmĩrĩre athiĩ akaheane kiugo gĩake niĩ no kumagara ndaimagarire ngĩthiĩ nĩ ndathire handũ haraihu mũno harĩa ngũthiĩ kũhaicĩra ngari na mũtumia mũthuri ũyũ wokĩte rĩ tondũ nĩokire hwainĩ akĩnjĩra akire rũcinĩ akĩnjĩra na we rĩ andũ a gũkũ nĩkuo ũciarĩtwo ngĩmwĩra wa mũrai tondũ we wĩ wa gũkũ rĩ we nĩwe ũngĩnjĩra kana ndiwa gũciarwo tondũ niĩ njũhĩgĩte ndĩkũ na njũĩ aya nĩo aciari akwa akĩnjĩra andũ arĩa ndona no makũgere ngero keigana rĩrĩ ke 45 tondũ ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ manĩrwo giri ndũgũtaga ũthiĩ kũrĩa ũgathiĩ kaba ũthiĩ ũgakuĩre nakũu niĩ nĩguo ndekire rĩu tũikarĩte ũguo tondũ ahe rũcinĩ nakwa tene nĩgetha ndakonwo rĩ nĩ ndeheirwo mũhunjia wetagwo ithe wa Kamũhu twathomaga nake kanitha ũcio wa wĩtĩkio akĩrwo twakũrehe gũkũ tondũ nĩ gũkua arakuo mũhoere akũhoera ma mũico tondũ ithuĩ tũtingĩmũthika ti wa kanitha witũ ti wa PCA nake akiuga rĩu gũkũ rĩ nĩ aimire nderĩga gũka kanitha akuma arwara rĩu ndiũĩ kana nĩegwĩtĩkĩrwo nĩ kanitha mani ona ndũkahoere tondũ rero hoere ngue rĩ niĩ ndũkahoere tondũ ti gũkua ndĩrakua nĩ ndĩratũra akĩrwo ithe ndwakĩigua nĩ mũgũrũki ngĩmwĩra ti kũrũka ndĩ mũgũrũku ithe wa Kamũhu no ndũkahoere ngoka werwo ũhoere njũke ngue rĩu nĩ agĩthira akiumagaragia akĩheagwo ndeto nake agĩgĩthiĩ athi nĩ aragĩtigĩra tondũ nĩ kanjũra ndagakĩhigie agĩgĩthiĩ athiĩ niĩ kũnina thikũ 2 ndathire ngĩmakora ngĩmera ngerei maratathi rĩu hau nĩho macinĩire maratathi na ngiumagara niĩ ngĩka atĩa ngĩthiĩ ndathire Kawangware ndathire handũ hanene mũno magũrũ na ironda no iraita maĩ na no iraita thakame na ndingĩhaica ngari ya mũndũ nĩ kũnunga rĩu harĩa ndaremereirwo nĩho ndahaicire na 50 ĩno ngĩmara ndamũthaitha mũnjigĩre Kawangware harĩa ndathire gũterwo ningĩ ndathire gũterwo harĩa Kawangware mũrango-inĩ wa thoko ngĩgĩthiĩ nĩgetha rĩu ndukanie thoko mũkĩra ũrĩa wa 46 rĩu ndathiĩ rĩ nĩguo manjĩrire atĩrĩrĩ nĩguo atonyire nyũmba kũhe maĩ ngĩrekia ngĩkoma mũtumia rĩrĩa okire akĩona ũrĩa ahana rĩ no maĩ arekirie ona ndimũĩ nĩ mũkabira agĩteng'era o borithi agĩthiĩ hacibu akĩmwĩra cibu haha hena mũtumia na mũtumia ũcio nĩ mũrwaru nĩ gũkua arakua na ndigũcoka ũkai tũthiĩ na inyuĩ cibu agĩkĩhaica ngari nĩ ndamwĩetagwo Nyambica agĩũka na thigari 2 moka matonya mandũ akĩnjũria Joyce nĩ nini ngĩmera nĩ kugonjeka nĩ ndathiĩ kũu gũcaria mawĩra akĩnjĩra atĩ kugonjeka nikakongo na gari na sasa nikafukuzwa na wazazi na ni miaka nyingi ngĩmaya nimekaa Kenyatta miaka 6 sasa kukuja wakanifukuza hana haja na mimi akijira hiyo ndio ile hali inaendelea hawataki wagonjwa na hawataki mtu akiwa amekuwa mlemavu ngĩkĩmwĩra no Ngai witũ ena bata na ithuĩ nĩguo erire mũtumia ũcio wacha huyu mama akae hapa na tutakuwa tukileta chakula na nyumba tutakuwa tukikulipia mpaka tujue vile tutafanya huyu mama irio na igĩthiĩ ikĩgĩrwo hĩndĩ ĩyo na ikĩrehwo hwainĩ mwanake wake agĩtonya nĩ mũrebi agĩũka akĩũria mami wao no ũyũ warehe nyũmba mami wahota gũthiĩ ũrũrĩ ũrĩgote kĩonjeta gĩkĩ ũkĩrehe nyũmba niĩ no gũtheka ndĩratheka rĩu kĩonjeta gĩkĩ ngĩkuĩra ũguo tondũ nĩ kĩroneka nĩ kĩrwaru rĩ mũrute na nja nyina akĩmwĩra ihe nĩ cibu wamũrehere reke ndoke rũciũ ngĩre cibu nĩ warega ikare kũ makĩruga akĩrwo na irio ciake tũtikũrĩa agathiĩ na irio ciake rĩu agĩthiĩ akĩgũra nyeni nĩ ndirikana agũrire nyeni 2 na kamũtu karĩa kanini magĩũka nĩho ararugĩra nyina akĩruga makĩrĩa na ngima ĩkĩninwo thaburia gĩkĩrwo maĩ na mĩtĩ ĩno ya nyeni ĩtinirio harĩa igire rĩ niĩ ndagucirie ũtukũ mama mũtumia akoma tondũ nĩ agĩthire gũkoma ngĩgucia ngĩanjia kũrĩa mĩko ndarĩa nginya mĩkori ĩyo nĩ kũhũta ngĩrĩa rũcinĩ agĩũkĩra akĩũria thaburia ĩno tondũ ndĩratigire ĩna ĩko kamĩkori ngĩmwĩra nĩ ndĩrarĩire ũi rĩu na ndĩragire gũkũhe irio reke ngete cibu ũyũ amenye ũrĩa gũgwĩka niĩ rĩ nĩ ndagĩikarire ndathire na Sara ndaikagio nja ngathi Kawangware 46 njũĩ ota cukora ngagĩthiĩ na kũu Kawangware ngathi ngarĩa matunda ngarĩa makoro matunda marĩa matigara ngekĩra mũhuko nĩgetha harĩa ngũthi gũkoma rĩ rĩu ngĩrĩa hwainĩ nĩ ndathire thikũ 2-3 mũtumia akĩnyingata akĩrwo nĩ mũrũwe anyingate akĩnyingata nĩguo ndagĩthire mũkĩra ũcio wa bara ngĩkora handũ kũndũ gũikaraga hocimeni kanyũmba tatũ twa hocimeni ngĩkora gatirĩ na mũrango rĩu hau nĩho ndaikaraga ndararaga ndĩtiranĩtie ũguo tondũ gatirĩ na mũrango na nĩ ndaikarire tondũ nĩ ndaikarire mweri
ndathie riu hau he mujaru waigite kamukawa ndathiaga ngaria ho ndathie ndaria ri ngathi ngetirania hau mujaru ni endire kumenya kuria ngomaga agioka gikora kwenderia irio aca ni kuheo ndirahe iria ciatigara ndaikaraga hau andu maria thaa ithatu ri iria ciatigara nicio ndariaga ni ndagikaria ngigikara ngianjia kumagaraga riu ngathiaga na guku James gicuru uguo na hau we hau kanyumba ka wacimani ni ukunjira wareirwo twana kana riu ni mamenyire ndi hau riu ngitwirio kuria ndikawa ngware ni wikukire andu agwitu me kuu mugio maigire kuria nyonagwo magioka makirehe twana kanyamu-ini kau ngomaga twana turia twa mwari wakwa turia twa mwari wakwa ndaigikaraga na tuoha rucini tugokira twaigua kuria kurathi kurugwo ni cokora rugire cokora ri riu kuu ndakoragwo nginyite thinacara tugakiria kuu tugatinda tukainuka hwaini tugathi tugakoma kanyumba riu twacaririe makotoni na mafura na meho maimite mari na ihwa haha riu kiu nikio twathia twa makotoni nikio mo twehumbagira namo na ni twaikarire ta mieri 5 gwokira tugathie Kawangware tukarogota irio tukaria riu twatonyaga nyumba tukarora na twana tukanjia gutheka makanjira sasa kuruta kamba kanini tulifukuzwa kama msijali Mungu atatukuta hapa tu na riu ni ruciaro rwa Kanjura na he muiritu witu onake urarutire uira arari ino yetagwo Matu TV ariga uria baba itu ari dictator ahanaga micuke nowe ari wendo wa ciana ciake no he kiundu giakinyaga aciari atumia ni wendu aciari matiari athomu tugika ati matioi uhoro wa gwika ati tondu na ndagika ya muthia rira ndathire mucii kumahere ngomoria ni ati ndamwikite ri ni ihiti ari rikuri ringituma munjike ogu baba na mami baba erutire ho akiuga atiri njaga ya mwana wa muiritu imenyagwo ni nyina wa mundu nyukwa niwe uwi ngikimura we baba nawe ri ni ati ndagwikite hatiri na mwaiguire kumena uguo toni ndonja na riu ni ndiretwara ni ndoka kwanja baba nyonire gikombe gikigwa kumaka utonya toni marire mbia ni maigire ni nguire ni ndamakora ati mahothithirie na makiria riu kire giatumire menye rangata riu ona muthuri umwe wetagwo ithe wa irimu ndamurire we toni uhenaga ngari ya mathiko ri kawe utahendete ngarori yaku ikuia andu matware rangata magathike na ni makinjui na mathiko marakiuma guku akaiga ithu ni twahotwo ni mamu wanyu ithuĩ rĩ niĩ ngĩmwenda na ngĩra Ngai nĩ ndamurekera niĩ nĩ ndagĩkire atia niĩ nĩ ndagĩikarire nĩ ndaikarire ngĩcoka ngiuga thiĩ gĩcagi kamwana kũrĩa gakwa kũrĩa kahikanĩtie rĩ nyina wa mũtumia agĩkua makĩnjĩra mami nĩ tũthiĩ tu gĩcagi ona maũndũ marĩa makoragwo kũu ũtakĩrĩ wa mamenya nĩ ciana itiranjĩra niĩ tũgĩgĩthiĩ twathiĩ twakorire mathiko me mambĩrĩrie rĩ nigetha mwĩrĩ woyo twarwo irima-inĩ rĩ andũ morire irima-inĩ mokire kũngora gũkũ ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ ningĩ mwĩrĩ watigwo kũrĩa andũ moka na gũkũ na ithuĩ nĩwe tuoka kuona ngĩmoria nĩkĩ twerirwo nĩ wakuire no mamu wanyu ũyũ maramũthite hau hau mami witũ agũire hau nĩ wanyitĩirwo nĩ pressure akĩrwara na akĩmaka mũno na ndimenyaga nĩ atĩ hathiaga tondũ ũndũ ũcio gũtikire o ũguo no andũ nĩ makuĩte ũndũ ũcio no ũritũ mũno tarĩu ona nĩ ndĩrathiĩte reke nyambe ndĩkie hau rĩu rĩ nĩ amakire mũno na hĩndĩ ĩyo nĩ ndathiĩ nginya ndathiĩ Ngong'u na ndaheo nĩ mũndũ ũikaro akĩnjĩra handũ ha nyũmba ĩno yakwa gũkomba gĩkege tũkũhe nyũmba ũikarage gũkũ tuoka nĩ tũgagwĩtia nyũmba ũkorwo wĩbangĩte rĩu ndagĩikara kũu twa irio cia kũrĩa hĩndĩ ĩyo no anga ndikĩrĩ na hinya wa kũruta wĩra rĩu ndathiaga hau barĩ ya kĩndi ngathiĩ ngatinda hau ngagũrĩrwo irio kana ngendia tũburana tũu nĩgetha nyone kĩndũ tondũ ndiendaga ũhoro wa he nĩ ndacaria kaũndũ ingĩhota gwĩka rĩu nĩ ndathire ngĩgũrĩrwo kĩrĩa macini nĩ mũndũ o mũndũ ũmwe akĩrutĩrwo wa mwendi mwega akĩngũrĩra macini na kĩndwara Nairobi akĩngũrĩra matirio nĩ ndatumaga tondũ na cukuru nĩ ndathiaga gũtwara tũindo tũrĩa ndetio rĩu hĩndĩ ĩno kwagĩa thĩna Kawangware hĩndĩ ĩno igua kũrahũranwo rĩ nĩguo ndatunyirwo indo icio ciothe rĩu ngiumĩra macini ya gũtuma ngĩtigwo ũguo na nĩ ndagũrĩte oka nĩ ndonjorithĩtie ngagũra ũkangĩ rĩu ngĩtuma indo ciothe ngĩkora nyũmba ĩbunjĩnjie rĩu rĩrĩ mũtũrĩre ũrĩa ndĩnaguo rĩ nĩ wa gũcabaiba ũguo tondũ okorwo nĩ nyũmba ta ĩyo niĩ kĩrĩa kĩratũmire njuge ndigũka kũhoya mbeca nyambe njuke ndĩyarie nĩ kuona andũ arĩa marahotherwo nĩ thĩna ũrĩa menaguo wa mũrimũ ona ũkona ũngĩkũrĩa rĩ nginya ona ũkarĩra ũkarĩrĩra ngĩukĩra ngaigua ta ngĩririkana andũ ta aya baba ũyũ nĩ kaba ũngĩmehereria tondũ mena thĩna wa ũtũũro mena thĩna wa mwĩrĩ mena thĩna wa irio baba gwitũ gotangĩmehereria tu no ngaigua mũgambo wanjĩra hena gĩtũmi
tondu egũcithagia na wega na egũcithagia nau tondu tũngĩikara maũndũ mothe memega tũtingĩmenya kwĩ Ngai koguo no nginya tũkonaga maũndũ ta maya nĩgetha mũndũ akerutaga na niĩ kwĩruta kũrĩa ndĩrerutire ndaiga ndigũka kũhoya andũ aya makĩreho TV nĩ gũka kũhoya marĩ arwaru niĩ ndoka kwaria nĩgetha ndĩmomĩrĩrie na ndĩmere kwĩ Ngai matu-inĩ na kwĩ Ngai ũhonanagia rĩu rĩ nĩ ndaikarire Kawangware nĩ ndaikarire ngĩthiĩ Ngong'u nĩgetha rĩu menye kĩrĩa kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ ngiuga ndeherwo mwanake wa wĩra rĩrĩa ndaheirwo mwanake wa wĩra mwanake rĩrĩa ndaimire Njogu kũnyona rĩ nĩ orire ihenya akiugaga mbu njĩra Ciru ndũthiĩ ũrie mwanake ũrĩa nĩkĩ ũrie Njoroge nĩkĩ tondũ anyona athiĩ akiugaga mbu kana ona ti Njoroge akĩnjĩra niĩ ndiũĩ cũcũ athiĩ akĩmwĩra githĩ tũtirie cũcũ wanyu nĩ akuire na tũkĩhotha mbeca na nginya sister yake ũrohikĩte gwitũ onake arĩ na ibuku rĩake ngĩkĩmwĩra Njoroge gĩũke niĩ ndikue neighbor aimire gwake ta gũkũ agĩũka nĩgetha igue ũhoro ũcio nĩguo twakĩmwĩrire nĩguo akĩrirwo nĩ mwanake ũcio akiuga nyina wa Njeri nĩ tũrutagĩra ũira na nima nĩ ndetĩkia ngĩmwĩra niĩ ndirutaga ũira wa ma ndutaga ũira wa ma ũrĩa kũrĩ na ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo njaragia ciugo iria ciumanĩte na kũrĩ Ngai koguo nĩ njĩraga Ngai atĩrĩrĩ atĩ mahinda marĩa ũragera hatĩka-inĩ kũrĩ andũ angĩ maragera hatĩka-inĩ na rĩrona cionje ikĩũrũra gũkũ tarĩu harĩ ũngĩ ũrutaga ũira aigana ũguo no anjĩraga kwao to nĩ haha kabuku kũragairwo na ndataragĩrwo handũ na ithuĩ ona tarĩu twarĩ ona ngĩka ũguo rĩ nĩ kũmenyeka makanjĩtigĩra tondũ nĩ thiaga kituo ya sheria tondũ kwĩ hĩndĩ njĩraga kũingatwo nyũmba kũrĩa wathi wakwa waikara nyũmba rĩ ũkerwo ithuĩ kĩeraga mbeca cia cionje ona nĩ thiĩte nginya gũkũ kwa kĩrĩa gũkũ kwa andũ a manyũmba haha tribunal rĩu nake ũcio tondũ nĩ lecturer agĩthiĩ akĩhakana anyingatĩte na nyũmba nĩ ndĩhĩte akanjikia nja ndararire nja nakuo thikũ ithatũ wathiĩ kũrĩa wathiĩ wakoragwo nĩ ta estate teno wathiĩ waikara mũndũ akwĩra ikaraga gũkũ ndĩrenda ũikare ũrĩanagĩre na nene nĩgetha ndathimwo nĩ Ngai kũrĩ o mũndũ wĩrutagĩra tarĩu ta ũcio wĩrutĩire akanjĩra ikaraga ũkona andũ acio nĩ marakũbaria tondũ andũ othe marabanga ngari we ndũrĩ andũ othe mareka maũndũ marĩa magirie we ndũrĩ wĩikarĩire nyũmba wona kĩrĩa wona ũkarĩa waga ũgaikara rĩu njĩra ndenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ maũndũ mothe mahotekaga nĩ Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa warathimwo nĩ Ngai nĩgetha ũhote kũrathimwo ũrĩa ũngĩ hena handũ rĩrĩ story yaku ĩhangĩte ndĩrenda nĩgetha ĩrĩke wega hena kaũndũ ũnjĩrie atĩ mamu wanyu nĩ acokirio nake akĩrwara mami witũ arĩ o mũrwaru arĩ o mũrwaru atũraga arĩ o mũrwaru ona ndawa no anyuaga tondũ ithuĩ tũkĩhĩga twakorire mami witũ akĩnyua ndawa mami witũ rĩrĩa arwarire rĩ akĩanjia kũnyua ndawa rĩ nĩ akinyire handũ akĩhana ta atukanĩrwo ona ndawa anyua akanyua maita merĩ ndawa icio ikĩreta cia mũthũkĩra icio cia ngoro rĩrĩa mami witũ arwarire rĩ agĩthiĩ gwĩ mama hĩndĩ ĩyo ndĩ Ngong'u na nĩoka gwakwa nĩ acera na ndarenda andũ mamenye tondũ eraga andũ nĩ ndakuire rĩrĩa okire akĩmenya rĩ nĩ aheirwo mũno nĩ mũrimũ nacio brother ciakwa igĩtuĩka ciendia mĩgũnda nĩ kũnyua rĩu makĩmwagithia thayũ aragio nĩ wakĩgota angĩkua mĩgũnda ĩno twendio na mĩaka yaku nĩ mĩkĩrũku ya gũikara ciana iria endete makĩmwagithia thayũ agĩthiĩ kwa mũrũ wa nyina mũrũ wa nyina akĩmwĩra niĩ ndĩna ciana ciakwa na ndĩna famĩlĩ yakwa na tondũ wĩna famĩlĩ yaku rĩ thiĩ caria mũndũ ũmwe ũtuĩre tũgũtware gwake akiuga niĩ andũ acio matinyendete niĩ mũndũ ũrĩa ũnyendete no Wanjiru rĩu nĩwe rĩu niĩ na nĩ moĩ ũrĩa gwathire magĩcuka akĩmwate Ciru nĩwe kwendete to Ciru ndarĩ ũru na mũndũ ithuĩ twĩna makorwo nĩ kũndũ ũngĩ watũra tũgũtwara tũtingĩa gũtwara no gwĩ Ciru nĩ tũgũgũtwara mamwĩkĩrire ngari niĩ mangorire njikaire nja ta haha ũguo njikaire niĩ ngĩona ngari ya baba ũcio mũnyinyi ĩgĩũka makĩnjĩra niĩ ndona mami ngĩkenai gĩkeno gĩkĩnjihũra ngoro na nĩ ndigaga nĩ kũrwara rĩu arwarĩte ngĩmwa mami kawandehera baba make manjerere nĩ raigua ndakena gĩthiĩ ngĩmũhangi rĩu ngĩhangi tata na mama witũ ngĩmageithia tũkĩingĩra nyũmba niĩ kũingĩra nyũmba ndamũririe atĩrĩrĩ mami nĩkĩ ũhana ta mũrwaru nĩ ndũ ici karĩ ndawa ũgũikara gũkũ nginya ũnyuĩre ndawa ici gũkũ akĩrora baba akĩmwĩra githĩ ndiakwĩra ũyũ nĩwe ũkoragwo nyendete ũyũ ona ngoro yakwa ĩkoragwo hea Wanjiru rĩu nĩ korona mararora to ũrĩa twaigaga akue baba akĩmwĩra na kaĩ ũcio nĩ ũhoro mũnene ngĩmwĩra mami witũ niĩ nĩ ũnjiarĩte na ũnjiarĩte goro na nĩ ngwendete na wendo wa Ngai na tũgũikara nawe kũ na tũgũikara nawe gũ atũikarire nake ihinda rĩigana atĩa mĩaka 5 mwaka wa 6 nĩguo arwarire na agĩkua na niĩ Kenyatta ndaikarire mĩaka 5 wa 6 nĩguo ndaimire thibitarĩ ndiyo kana wona mũtungatĩri ũcio harĩ ũndũ ona na nĩ mũndũ mũteithio nake mũtungatĩri ũcio wacokia kĩrĩa message nĩ mũteithie mũno nĩ Ngai nĩ ũrĩa aherithĩtie no niĩ nderire Ngai niĩ Ngai baba itũ tondũ tũraga mũingĩ kaherithia mami ũgathara muoyo wakwa mbere tondũ ndehetire mwĩhĩtwa mbere yaku ũngĩkona ũndũ
ugatuma nyume wega-inĩ waku ugathara muoyo wakwa mbere ndũgatonye mehia-inĩ. Ndĩrenda ũtũthiĩ harĩa rĩrĩ mamu wanyu nĩ arwara rĩu nĩ ahotwo nĩ mwathiĩ Kenyatta nĩgetha tũrĩkĩirie rĩu tũgĩthiĩ harĩa thibitarĩ haha matathia arwa athire Kĩoro athiĩ Kĩoro ngĩra kairĩtu atĩrĩ tondũ ndĩrona mami atarĩ mwega tondũ anjire mĩromo yeruhire kĩhana white ĩno koguo anjirie kura tene na ndaigaga ngĩra kairĩtu atĩrĩ oe ndo ĩno tondũ ndamwĩraga thiĩ Kĩoro kĩa nyũmba akarega oe ndo ĩno ũigĩre mami hau cũcũ wanyu hau ũrĩa ũtonye Kĩoro mũhingĩrĩrie Kĩoro ndagatonye Kĩoro mwĩrĩ ndangĩhota gũtonya Kĩoro nĩgetha tũmenye kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ rĩrĩa athire rĩ agĩũkĩra rĩ ndo ihũrĩte thakame makombũrũ akĩanjia kuga mbu ngai mami cũcũ ndũke wone cũcũ athiĩte Kĩoro thakame theri nĩguo okire agĩikara itangi-inĩ handũ harĩ itangi ngĩmũria mami nĩkĩ akĩnjĩra niĩ ndiraigua wega Wanjirũ nĩ ũrarĩo nĩ nda aca nĩkĩo kĩragũtura hatirĩ no ndĩrathiĩ thakame theri no nĩ akoretwo aurangĩte nĩ akoretwo hirangĩte na ndaigaga tondũ na ndathire arinda nguo rĩ ndamwĩra ndĩmũhũrĩre akarega rĩu ngĩenda gũtuĩria nĩkĩ nĩguo rĩu twagĩthire thibitarĩ twathire hau Matacia nursing home twathiĩ erwo athiĩ Kĩoro athimĩrwo rĩ tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa ndũ amenyire rĩ akĩihũria thakame Kĩoro tũkĩrwo moja kwa moja mpaka Kenyatta rĩrĩa twathire Kenyatta twathiĩ Casualty rĩ ndereba ngĩra ndereba ndũgũthiĩ ũyũ ũkũnyitithia mami tondũ ndĩ nyika na angĩ nĩmahũrĩire thimũ mũtware amwe manjĩraga nĩ tũraigua nĩ mocarĩ ũratwĩtĩra ta my sister wĩho wĩ Gatũndũ arĩa mendetwo nĩ nyina na arĩa marĩaga nao na arĩa endagia mĩgũnda arĩ o gwakwa akamahe mbeca no niĩ ndangĩhe hĩndĩ ĩno mwanake mĩaka 5 nĩ ekwendia mũgũnda na ti ũmwendetie ona mbeca iria ciathire nĩ nyingĩ mũno ciathire na ariũ ake no niĩ ndamuonagia ndirĩ tama ona irio ndangĩgũra no nĩ nararia mũhuko wakwa no niĩ na niĩ tama niĩ ndirĩ nĩ kũhoya ndahoyaga nginya irio niĩ na nĩ ndamwendete piũ ndamwĩra mami ndũkamake niĩ tũtirĩ thirĩ niĩ rĩ nĩguo ndagĩthire nĩguo twagĩthire Kenyatta twathiĩ Kenyatta rĩrĩa onire nĩ eheirwo na karumu karĩa atonyire tondũ nake nĩ amakire rĩ agĩkĩrwo macini gũkũ nginya na gũkũ guothe makĩanjia kwaria na mũtumia rĩ mũtumia ũcio akĩpaci na akĩhumbĩrwo agĩthiĩ rĩu aroria mũtumia athiĩ kũngĩ mũrathiĩ kũhũrwo mbica harĩa nĩ aroka akĩnjĩra oka woe kamũhuko gaka wĩkĩre haha kena mbeca kena 8,000 no igua 8,000 ngĩmwĩra mami mũhuko ndikuoya tondũ ndakorwo nĩguo na ciana ciaku meũka kũhũra na niĩ torire hinya na ndiendaga kũrumana rĩ ikara nako hau ĩ ndagĩtarĩ nĩ ekũrora ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra nawe wĩka ũndũ ũĩ ngĩmwĩra thayũ nĩ mwega rĩu rĩrĩa aya mokire thaa 8 mũthenya ũyũ ũngĩ athiĩte na agathondekwo na gatwarwo harĩa nĩgetha rĩu nĩ admitwo rĩu nĩguo twagĩthire kũrĩa gĩtanda-inĩ twathire ndonire rumĩra mami atonyio nĩ ndatigirwo nja niĩ ngĩhana ta ndagwa thĩ ngĩanjia kũrĩrĩra Ngai erire my sister atĩrĩrĩ ũcio wĩ ndenderũ tathiĩ wĩte Wanjirũ no mwĩre ndakandĩrĩre atũraga gũkũ na niĩ ndirĩ ndamũrĩrĩra ngĩthiĩ mami akĩnjĩra atĩ Wanjirũ ũrahotwo ningĩ mami ti kũhotwo nĩ tha ndaigua akĩnjĩra Wanjirũ niĩ gũkũ ndicoka tondũ nacio na wanake maramũruma makamwĩraga gũkũ nacio nĩ ũkuma o acio tondũ no mamũrutaga mbeca iria ciothe ciatigarĩte mũhuko niĩ ngĩkirĩra rĩrĩa mami witũ nĩ agĩthira akĩadimitwo mami witũ nĩ anyendete mũno tondũ ndendaga njage kwaga gũthiĩ thibitarĩ ona nĩ arehagĩrwo irio nĩ acia marumanaga akarega kũrĩa ndagĩka ya mũthia rĩrĩa ndathire kwĩ mami rĩ nĩgetha rĩu aroke gũkua rĩ anjĩrire Wanjirũ ũka tũkĩrwo tume nĩ ndagĩtarĩ twaima ndagĩtarĩ acokire agĩũka akĩnjĩra we nĩ ũretwo nĩ mamu wanyu we na mũtirima ngĩmwĩra niĩ anjĩra njĩte mũirĩtu wake ũrĩa mũkũrũ na nĩwe my sister ũcio wa Gatũndũ ũcio wa mũrumaga akiuga nĩ niĩ mũkũrũ akĩrwo niĩ ndinerwo wenderwo wĩ na mũtirima ndathiĩ anjĩria Wanjirũ teka ũguo ndaiga thiri yakwa ndĩkaheo mũndũ kĩrĩa kĩanjũraga tathiĩ harĩa he ndagĩtarĩ akwĩre na ndũkere mũndũ niĩ ngĩgĩthiĩ ndathiĩ rĩ nĩguo ndagĩkire atĩ nĩguo ndagĩtarĩ akĩndarĩirie na akĩnjĩra na kũrara kana na gũtinda ona rũciũ nĩ kĩama koguo mũmũririci we tondũ kwanja nĩwe anyitĩte mũno nĩguo ndagĩthire he mami ngĩra mami na githĩ ndũĩ mandĩko Ayubu rĩ Paulo oigaga atĩrĩrĩ ingĩtũra muoyo ona kana ngwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga tondũ gĩkuũ nĩ gĩgathira tũtigona nĩguo ndakĩanjire kũmũmĩria akĩnjĩra nĩguo nĩkĩo ndaiga ndikarĩrĩrwo mũndũ erĩrĩre ngĩmwĩra tondũ nĩ ũramenya kũrĩa ũrathiĩ ngĩmwĩra nĩ wega niĩ rĩ akĩnjĩra Wanjirũ na mũrengeti ũrĩa ndehumbaga naguo thiĩ ũrehe niĩ nĩ ndarokire na ngĩthiĩ na ngĩrehe mũrengeti na akĩhumbĩra na mũrengeti mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩroka Friday rĩ nĩguo twakorire nĩ akua ona ndarĩ mũhoro ndamũhutagia ngaigua nĩ mũhiũ biũ no we nĩ akũrathimire no niĩ mami witũ nĩ andathimire tondũ nĩ anjĩtirie 500 ngĩmwĩra niĩ nĩ ngiri ndĩnayo ndaheo haha akĩnjĩra ndikwenda ngiri ndenda 500 ngũrathime tondũ nĩ ndĩte indo ciaku na kaburi karĩa ndakũrire ũgatwara mũciĩ na kamwatĩ ndũrũme na mwatĩ ũtware na condo kagũrĩra wa miri
nigetha manyue nigetha ngurathimire indo ungikaheo kindu kuu ni amuru wanyu kwa ndukanarege tondu acio ngidagiria kumetana ni maregire guka ni ona ndamera tuthie gwitu maregire guka gutiri wokire tigaga cita kamwe karia kanini acia ngigwa mena mbare ruracio rwakwa matietikirie no so baba njiraga Wanjiru no wona urathimitwo ni athuri aria ndonire gwita kere ndamona na makijira ni mahingurira njira na ni mandathi tondu ndahingia uga wa mani riu ni ndiragitirwo ni ndiraheirwo kaithi kau na ku iguru kwina open air kuu my brother wa maitu congera njiraga thie ngake kuu ati ndikae gutunyanwo tondu cukuru ni yaigire ti yayo mwena wa gwitu riu manjiraga thie njake tondu ndakorwo njakite ri magioka gutunyana ni njakite matingitharirie riu ndirakimera ni ndiri na kindu gia gwaka ni marageretie guthereria na makamunya ikiria ithuki ciku makanjira thie ngake ndirakimera ndona uria nguona ni ngwika atia ni nguka kurugamia ndugia mundu ungirutira na kanyumba ka mabati agwakire amen amen andu ane maigua ruo rurogereire na maundu maria ogereire aria na mundu wi haria ungikona uhoti ningi kenyo na kenyo kwa yanagira niguo aya na namba ciaku ni megwika atia ni mekundei ni horo wa we uranjirorera ni ingikuhoya tu ni tondu wa wendi wa Mwathani ni uguo uranyona ndurite uhoro wa ikombora tondu gwitu ndaingatwo ni ndire handu ndakiirwo na ndigaga ni ngetikirika tiga ni aciari akwa riu mathite makieheraga na makandigira kirathimo ni uri ingimuhoya ndina handu ingiaka kanyumba no ndire no hoti tondu na wanyona njikite uguo ndirokire uko ndiraiga ndirenda kuhoya kuheo mbeca na ndirenda ndute uira wa ngoro yakwa no ria nduritio ni Ngai ni tondu wa witikio tondu ona kurarira ni ndaragira ona nyumba ni njikagio ngarara nja ona thiku ithatu ona kiumia kigima ni ndaraga nja na ngaigua na ngagocaga Mwathani ndi kuunja na mundu wa mwendi mwega goka akangora kandihira nyumba handu hangi ni uri ingimuhoya tu nigetha ngie na handu ona kaba ngithinikage ni irio ndina kanyumba gakwa ingiikara handu itarakombora ona ngarithagia kaguko hau kana ngahanda gatunyeni hau nigetha ona nyu murathimwo ni Ngai twiragwo muteithia wa mutheri ni Ngai agwatagia ngwati Ngai witu ni amurathime mana muthome maandiko maria meragwo ati rio kanyita muga uria horo wa Musamaria mwema urakorire mundu agwite ndendire kumenya mundu ucio Musamaria mwema kana ari muici kana ari muragani no mamwira makiruta wira Ngai agithia kimuiga mukawa akiuga riage na nyue nowe ni agoka kuri hathiri na mundu ucio ni arathimire gukira aria mamukorete hau makamutiga koguo na nyue iguru ria kunyita Ngai witu ni akumurathima nigetha na ni hota kugia na hinya wa kuiruta wira wa Ngai na kumutirira muri o haria muri nie hoyagira kila mtu na ndire kanitha tondu iguru ti kanitha ugathie ni ngoro cia andu ndiragirira ngoro cia andu tondu niguo kanitha mutheru wa Ngai na Ngai amurathime na Ngai amwike maundu mega mathana ma utugi heana namba yakwa ni 0720 667 330 ngujokere o ringi 0720 667 330 tucamania kuria Facebook page yakwa Macharia wa Wairimu ni page ya Githaku TV ya grupu ya Friends of Macharia wa Wairimu TikTok ndetaga Macharia wa Wairimu na ritwa no riu na mwihitwa no ndetire ngiuga ati ni ndaigire ndikaruta wira wa ngoma wa Ngai muingi ukagaruta shalom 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 amen.